no aingira wanta muririkania atiriri kagombe o mwisho wa mweri ni mucemanio wa arumiriri a kiama kia UDA itura-ini ria Kimunyu mwena wa Gatundu ya muhuro aria maragomithanitio ni ambunge Gabriel Kagombe, Alice Ng'ang'a wa Thika na mubunge wa Limuru John Kirago o undu umwe na muteti Kogi Investor. Ona gutuika mucemanio urari wa kwaria mitaratara ya gutherema gwa kiama kia UDA matura-ini, ateti aya moete mweke ukuha muingi ukamacukira miti githurano-ini kia mwaka ukite makiuga ni wagiru makiria gucenjeria Wanjiku muturire. Tukira president itwe tunekere indo tutwarira andu aitu tondu riri twage kuheire kura thitima twage muheire kura thitima na he maundu maria twandikania nake maria tungenda tuhingirie muronire barabara tukira unjikuria ya guthima summit ndi mwire tondu rimwe andu makiona maundu pareo korwo tutirari no horo wa gukorwo twi hakuhi na president ri Vitu ino yambirie mausamiti ukite uguo no tondu twi hau irambiriirie hau kamandura gwitu irorete ku mwena wa Gatundu ya muhuro nditimurano nene uteti ni itanyitwo thutha wa mubunge wa hau Kabere Moses Kuria kwanira arenda giturwa kiria gikarirwo ni Gabriel Kagombe eri magitanyo guthima na icoka guthie na mbere. Cimwa Kagombe ndari kindu araruse no okire rucio na uge one term na igire rori iguru na akenerwo muno tondu wa kuga ki no aingira wanta muririkania atiriri Kagombe o mwisho wa mweri ena mushara ni makana tima ariuga wanta no we mwisho wa mweri akarihwo iwe mundu wa guku ng'enda ri he mundu kuriha mwisho wa mweri ni tuiga Mheshimiwa Kagombe aikare haria agathia kamatha ona kindu gikaritwo ru akarehe Gatundu nigetha tukorwo tukiuga atiriri tondu wanasiasa no aria na wanasiasa matiri thoni marumanaga rucini hwaini makageithania ni makana tima ni tuonete kana tutionete mundu ageta uri ungi murogi ungi ageta ungi mchawi macoka hwaini my brother kana mutionire matiangi akiruta Gachagua nguo ida mutire nguo mbere ya ciana umuthi maretana atia ni maretana my brother kana matiretana tugiaga tundu ni gikari na gitire na vacancy na andu acio uthii umaririkanie ni turi kiharo gia Karatu na turathire ku turakora kwihurite miti iharo cia thitikihota guthakira ku na kiharo kiu kihingitwo miaka 8 kwi mwana uri ngirino wanu ararikia 8 ndano mwathakire kiharo kiu na andu aya ndireciria tutathiete haraihu tuguthi kuona mundu gutumvuria atwire kiharo ahingire niki na twire kai kwina contractor amwe akarange na amwe gutherukio. Nake mubunge Alice Ng'ang'a ahinyiriirie gutiri mundu ahitiirie kwanira kioneki giake utuika gavana wa mbere mutumia Kiambu akiuria ng'etheri yake kumuhe kanya mathe kura na thayu magatungana irebe-ini. Give me a chance, me as Mama Simba, thibitari cito what I stand for. Okay, rado Mama Simba araigire agokoro agi stand for afya bora. Wotire mundu kaima kaunti ya Kiambu agithi gwetha urigitani either Nairobi kana India goko pesa cito ciothe tugacitirira mathibitari nigetha we warwara murimu either wa dialysis wa cancer wa thibitari cito ciothe pesa tugakorwo tucioretie na kuu amaruta biacara iria nini goko gwitu acio nio gwatuikire kaunti government imahinyiririe makiria. Ateti aya ni mateteire thirikari ya Kenya Kwanza na kuria muingi ndwathenge haha muingi naguo kiurio gwithema kuhurithanio ni ateti mbere hindi na thutha wa ithurano. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.